Ino ni tauni ya Kilimambogo, gicigo-ini kia umbunge gia Thika kaunti-ini ya Kiambu, iria ikoretwo indiganiria ari uthiu wa na mbere kwa ihinda iraya, aikari a itura riri magitetia kwaga gukinyirwo ni motungata ma thirikari. Ona kuri uguo, bengi ya thi ni ikinyeirwo ni kiriro kia aikari a itura riri na kwiranira kwambika tabarira cia uthiu wa na mbere iria igutigirira tauni ya Kilimambogo niagia na uthiu mweru. Tunatarajia kwamba itakuwa na mabadiliko makubwa sana kuri community ya guku na kuri muthubari witu wa Thika. Ungihoria gukorwo wira ucio kirutwo twina ciana anake itu guku na andu aya nini angikioneka kamweke karia mangihota kuheo wira makirute no tukene. Gicigo giki riu nigitanyitwo kugia na barabara ya mbere ya rami kuma riria bururi wegwateire wiathi, amwe ya tabarira iria itanyitwo kwambikwo ni gwikirwo rami gwa barabara ciothe iria cie tauni-ini ino. Twacokeria ngatho muno county government ya Kiambu na World Bank ni itongoretio ni governor witu Nyoro ni tondu ni mahotete gutwe project ya gwikira tauni ino itu rami. Ni turathondeka street ciothe cia tauni ino twikire rami. Oho matawa ma kuhuthira hinya wa riua ni mekugathikwo tauni-ini ino niguo kuhukia ciiko cia gukuo gitiri iria ikoretwo ikigumira gicigo giki na gutiga aikari na menyamariko. Tauni ino itu ni ikoretwo na uhoro wa insecurity tondu twi handu junction-ini twi kando wa Garissa Road na barabara ino igithiete Tala na huko Machakos ugakora ni ukona movement ya andu na ningi after haha ni tukoretwo na githaka kia Delmonte ikoretwo haha koguo ru ni reithi muki nae ku access tauni ino itu tuko especially taru gutrari na matawa ageka kiria reka agacoka akora githaka-ini. Andu ni makoretwo maifunji road kana njira nene muno tondu guku gutikaraga andu mokaga wira magacoka makainuka icagi-ini. Niguo gukinyaniria tabarira ici, bengi ya thi ni igite keheri muigana wa ciringi mirioni 86 iria itanyitwo gutigirira tauni ino niagia na riri mweru. Riu twina kioro tutirari mai, riu twina mai ona matawa marekirwo ma security light na uhoro wa guthoreka guku barabara ici ni tukana muno tondu ni njira imwe ya utheru na tauni itu ni gugikura. Na wira uyu wothe urambia in the next 14 days na wira uyu kurutwo thiini wa mieri 9 na project ino ni nene tondu ni ya mirioni 86. Koguo andu aguku ni mekugunuka na njira nene especially riu kwina corona tondu ni mekuruta wira na ni makarihagwo mishara na ni mekuhota kugura na aria matagukorwo me wira mena biashara ni mekugurirwo indo ni andu acio mararuta wira. Oho thirikari ya kaunti ya Kiambu ina matanya ma gwaka thoko ya kiriu tauni-ini ino na muoroto wa kwarahura wonjoria gicigo-ini giki ta uria MCA wa wadi ino ya Gorifa Joakim Jama aratariria. Ningi taikaria guku ni tumoretie metikire gucoka mari othe thoko-ini tondu turi ona budget ya kumathondekera thoko. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara.